karibu sana Deroni Karo this geshuje tugerie gutengera kidogo nigetha tuhingure ndonyo ringi na ndenda guthie riu he mundu gwitwo Mheshimiwa Kimani wa Icung'wa ndona wena ukari muno no ngororaga Twitter ine ndona andu maraiga atiriri hindi ya Mheshimiwa Mwai Kibaki bururi ndwa kombire to uri ukombete rita riri ya President Uhuru Kenyatta na ati ona hindi yo ri ni andu nimuonaga development ke gukira ore cirira gwiciria gacuri kiuria kiu ndu twacira riria tuma break in na no igua wa compare Kibaki nau na hingo ya Moi Moi dai kombaga tondu ndangiakombeirwo ndangiakombekeire tondu na andu matire na imani ati thiri ucio ndio bururi ukuhota kuriha riria kwageire thirikari yake okire na imani ya Kibaki ni ahotire gukomba igithie east ikirora na China gukwirite kiambiriria-ine IMF tondu marajetie debate yo nio ene maratwirire Kenya is not in trouble Kenya ndiri na thina wa thiri however tondu waki threshold kana kiwango kiria mekireire bururi ta wa Kenya ri ni 74% ya net present value ya debt against GDP Kenya kiwango gya 49.1%. Accumulation ya thirire kuma 2012 ginya 2017 ri ugora ugate miaka yo kuma mwaka wa 2012 ginya 2017 thirikari ne ongereire thire muno ri thirikari ya Kenya yongereire thire gicunje gya 28% mirongo na inyanya hari igana thirikari ya Tanzania 28.1%, Uganda 47%, South Africa almost 49.8%. Economy ya nene muno thiini wa Africa ya Nigeria na nginya maguta uiro yongereire na gicunje gya 67 naona kuone corruption muno ku ri kiuria kiria twagire gukorwo tukiuria atiriri thiri wongereirwo ri na wiyuria ndakwira IMF wa mbere tondu nio makorotwo magitwarithia ndereti ino ri umenye mena ruo maita mere kwi hingo ta hingo ya Moi nio mathaga Moi mamwira riu ni ukurehe dream team akarehe dream team mamwira riu structural adjustment program ni cio kurehe akarehe umuthi IMF na World Bank matire na uge toria mari naguo tene gitumigia mategere wiki cigire gacuri ni hongo tengerete gukwira atiriri maratengagira guthie goikia muthanga mucere-ine nigetha riri turathie kwendia Eurobond ndikagurwo tondu ni mwathie international market mutari na rutha rwao na thungwa ya meruo tondu Moi ithue twi ngombo ciao no nginya tuthie tumahoe rutha tugithie international market riu ni twathie international market o makiaragia ri bond itu ya subscribe kana yagurwo maita mugwanja ma iria ciaheanitwo wakeri mena ruo rwaki rwa China mena ruo ati Kenya thirio munene wongererekete ri nduongererekete ugithie gukomba IMF kana World Bank tondu mbeca ciao ciukana conditions na maundu matangikuria bururi nigetha bururi uture wi ngombo ya muthungu mathiri maya mathiete magakombo me concessionary loans either Eurobond ta icio tondu icio ndio conditions irayota iria mamuheaga cia gutura tuma muture mwe ngombo ciao kana igathikagirwo China ruo mena ruo atiriri ndenda tukihari gitonga ona riria kwari na direct ya Eurobond yegi ndurikana turio haha muna mwe thaniro ni warehaga direct no muno makiria no kaiga thedisi hatire thina wa gukomba thina ni thedisi cirathie kucia kombo tondu ni murigo akenya maraigirirwo hau ni horo ri ati thire no muhaka na thire gutiri mu economy rege ukira kana no tangire komberwo tage kata mundu utara no le ure thina ni ati uria turakomba mbeca tugeka Eurobond yegi ona nginyo muthi no Icung'wa Moi kuria athire no andu a Kenya na Auditor General gutiri mundu ni njui we turamenya yu ni nyumu no ide tondu athire mihuko yanyu njui bara kuma mutara kwa gukatho tondu yari ciringi bilioni 200 abaye ni kindu nutu yarerie no reria ciringi turamenya no kandi maraire mbeca nyingi no atiri turona turona SGR no bilioni 200 economy itu rigitwika titirone kari ni undu wa kiha muno na thina uria twina guona niguo ni uria wakiria haha rauga ni ati parliament ino nditetagira Wanjiku nditetagira Thuraku parliament ino itetagira uhoro wa state in fact even if engiona magio ukorwo riu makirihwo muchara wao kuma Brookside
todo gutire chira wa bodu karakara ni urona tone iria tore aremeiria daru ogera budgeting yo kiugale taru mwaka wa 20 the budget mwaka wa last year batwanu ne financial year parliament budget ya parliament ya deni ni gukera judiciary parliament na kitu 17 billion judiciary ya na 18 mwaka uyu no problema na 50 mwaka uyu kale the last financial year budget ya judiciary raikari at 18 billion dollars 18 billion shillings no ya parliament ila shoot maita matatu kidu 40 billion. That is without any explanation. Ukaligwa consumption yeno le parliament ya hota kuongea consume besha isia maita matatu within one financial year. Besha shira di. Besha sia produce idadi. Other go besha is the budget ya bugale. There is also another report by which is also very worrying. At within 5 years, had treasury bonds ila mature within 5 years share 1.8 trillion. 1.8 trillion within 5 years. Ukali wate mekarakati nele kutogo corona oya ukaliha bodi ya otodushia mashiwa 1.8 trillion. Onokara iboneko diko investor bakri. At least most probably we should at least be budgeting about 50%, okay, which is about almost a trillion or non ahead. Tukahota kule hate aje koroma sile maitono mo dietra di togereide economy ito tiko kora lela kora. So we are to produce, we are not producing anything. Even though we import it, to import. Priorities cha investment cha ole ne keria the wrong side. Yes. No kuigirira turaigirira. No kuigirira. Na kwina thina munene muno. Ogumura iyo gitonga kiaria na wite cira wa mweshimwa Icung'wa kana cira wa mweshimwa Ndindi peke yao ni cira wa Kenya. Tondu ria thirikari yathia komba mbeca icoka kurigwo ni Wanjiku na aribaga atekumenya kuria mbeca icio ciathi. Kindu kiria tuna thina thini wa burudi kindu gitagwo accountability na transparency. Na transparency rauga thina niguo tiba karauga na accountability. We woka Wanjirani rathondeka budget ya 2017 2018 ninga spendi mbeca ici ciganona na ici ciganona mugacirita thini wa public participation tugacievitukia no muticoka gutwira atiriri mbeca iria mwacokire kuvitukia thini wa public participation ya new budget ya 2017 2018 ciarutire wira muna niki nyondo the system itikoranya murete taga the system is not self accounting and self auditing. System wene tirerora ne tiredhuthuria ati kwina a lot of wastage nyingi muno irekeka thini wa thirikari irekeka ni undu wa wici ikandika ni undu wa kuri ukona mundu ni abewa contract erwekire maramu kuma gwitu mururi kuthi Kianyaga agekera irori ithano cia maramu na akarigwa akerwekire maramu ya kuma mururi kuthi Karuco agekera irori ithatu na akarigwa. The system is not auditing itself na nikiorona kwina thiri munene muno otherwise bururi wina thiri no nginya kombe na korwa billion no roneka kuri othite ona Mukenya na Wanjiku ndangikigwa ena ruo ria na ruthi muthenya wa muthi no ndenda kumwira atiriri Akenya no nginya mevaririe they must brave themselves for hard days or harder days. Tough times are coming. Ukeli horo wa tough times Mheshimiwa Ndindi madamu wetagwo wa Gicua Kabiu arajire kuria Kakamega County aruga atiriri ni hakwa ngiorio no njugire gukomba tiuru but mbeca icio cia kombo cibati ikamurikwo wega haria ciagera na wira wa kumurika mbeca haria ciagera ni wira wa bunge niguo na onongirora mabururi maria mathiite na mbere andu matire thina wa kuriha igoti andu matire thina wa mabururi ma gukomba tondu monaga kuria thendi icio irathi wathi mathibitari kuri da barabara ni njega batawa marikuo na maundu ma muthemba ucio thendi ici cia kombo thio kana bunge ni gugicungera cunga kidogo ndirahota guikia maitho wega yone kuria thendi ici ciathii. Wa mbere Gacuri kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno tondu kamiti ĩrĩa niĩ ndĩ thĩinĩ wa bunge ĩtagwo ya PAC nĩ ya kũmũrĩka mbeca cia thirikari ũrĩa irahũthĩrwo na nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũcio mũno kahinda kau kanini tũkoretwo tũrĩ kuo. No kaũndũ kamwe ngwenda gũkwĩra Bwana Gacuri na thikĩrĩria na kaũndũ kagwĩtwo nĩ Gĩtonga ndona titaraerewa wega biũ. Auga bunge ĩno ya rita rĩrĩ atĩ ndĩtetagĩra Wanjiku na kĩũria kĩu ngwenda gũgĩcokia na ũhoro ũcio wa kũhũthĩra mbeca cia thirĩ. Njũrie Bwana Gĩtonga na andũ othe a NASA tondũ titamũrĩ maitho mũtionaga ngũria atĩrĩrĩ rĩrĩa tũraheana gĩthomo kĩa bũrĩ thĩinĩ wa Kenya nĩwe mawatho macio mageragĩra bunge
niwe mbeca icio nĩ thirikari ya Kenya ĩrĩhaga nĩũĩ ona rĩrĩa tũheana gĩthomo kĩa bure gĩa thukuru cia kana tuition nginya cia secondary nĩũĩ mbeca iria tũcokaga mũciari acokaga gwĩtio ta cia irio no CDF mbeca cia thirikari tũnyitagĩrĩra mũciari nacio wathi ta gwitũ Kĩharu Bwana Gacũrĩ kwĩna barata ithano cia rami irathiĩ na mbere na gwakwo kahinda-inĩ gaka wathiĩ Kenya ng'ima tondũ tũgĩthiaga kwa andũ aruna itũ arĩa tũgĩthurĩtwo nao kũrĩa mbunge ũgakora thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya o kũndũ no tũragita tũraruruma kũndũ no ramitire wĩra witũ wa thirikari ya Jubilee wakiri wĩra witũ nĩ wĩra witũ andũ aya na tũtirekaga andũ maarie wĩra witũ tũrĩ andũ a Jubilee na twĩ thirikari nĩ kũrehe maendeleo we kuga kana nĩ ũkuona bara ĩyo kana maendeleo kana nĩ ũkuona kana ndũkuona rĩu ũcio ti wĩra witũ rĩu nĩ itua rĩaku no umane atĩ Mũkenya wa kawaida nĩoĩ kuri na maendeleo maingĩ mũno makoretwo magĩthiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tondũ tamu ya mbere ya Uhuru wa Kenyatta Bwana Gacũrĩ twarorereirie kĩndũ gĩtagwo enabler kũrorereria mũthingi nĩ tondũ nĩ tũrabatara ayuthi aitũmagia mawĩra nĩ tũrabatara iganda ciuke Kenya nĩ tũrabatara economy itũ ĩkũre twambire gũconcentrate na gwĩkĩra resources cia bũrũri kana mbeca cia bũrũri mũthingi ũrĩa ũnyitagĩrĩra bũrũri na ũkanyitĩrĩra economy nĩguo iganda ici igĩũka na maũndũ maya mangĩ mothe magĩũka mothii wa na mbere makorwo mena handũ mangĩikarĩra tũgĩaka bara nyingĩ mũno twakĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kilomita 6,000 tuna barabara makiria ma 6,000 kilomita wajoria cieko nĩ gũtwara Kĩharu kuonia mũgũri wa tĩri wakiri tũrekejarie ma tũrekejarie ndagũtwara Kĩharu nĩ gũgũtwara kũndũ gwĩtagwo Roko Twendi kũrakirwo bara kuma Mũkũyũ ĩraumĩrĩra gwa thamaki ũgĩthiĩ Nyĩrĩ nĩ gũgũtwara bara ya mũgũri wa tĩri yetirwo ya mũgũri wa tĩri tondũ yatwire rũkũngũ rĩrĩa yagĩa rambi kuma rĩrĩa thĩ yombirwo Bwana wakiri nĩ gũcoka ngũreka andũ aya mohage na nyororo kanua nĩ gũtũkatwaria wĩingĩri wa thitima thĩinĩ wa Kenya na ndĩrauga ũguo ta mũndũ ũthomete na rĩrĩa ndona kamweke ngacera handũ ngageria gũkompea bũrũri wa Kenya na kũrĩa kũngĩ kĩndũ gĩtagwo thitima kana energy kana power nĩ kĩndũ gĩa bata mũno harĩ bũrũri ũgĩkũra America ĩgĩkũra hĩndĩ ya first industrial revolution na mabũrũri marĩa mangĩ mothe mehocagia iganda ici tũraiga iraranwo na kĩ wĩingĩri wa thitima thĩinĩ wa Kenya nĩyo point ĩrĩa ngũkaga turugamire gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana bũrũri wa Kenya on average na nĩkĩo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩigũrũ mũno thĩinĩ wa Afrika koguo twambire kũrora mũthingi kwagĩria gĩthomo nĩ tondũ iganda ici iroka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya irabatara ũkui mwega bara nĩ njake reri nĩ njake airport citũ nĩ njake port ino irakwo Mombatha tukarora ũhoro wa energy nĩ tondũ iganda ici tingo iria haragĩrĩrio rokia mũico biũ Bwana Gacũrĩ kĩa mũico biũ nĩ ũhoro wa gĩthomo nĩ tondũ iganda ici ciothe macini ticio irutaga wĩra nĩ andũ ũngĩrora gĩthomo gĩa Kenya na nĩkĩo wonaga mabũrũri maingĩ ma East Africa magĩtigĩra Kenya nĩ tondũ Kenya nĩguo bũrũri wa East Africa ũrĩa ũrĩ aikari athomu mũno ũyũ nĩ basis ĩmwe ya bata mũno ya gwĩterera atĩrĩrĩ Gĩtonga ndarora haha ũguo tarĩu nĩ nyenda gwĩkĩra directive ĩno ĩrahutia mũndũ wa kawaida tarĩu he kanda ĩtagwo I thank God Njũgũna arauga atĩrĩrĩ nĩ wega thirikari ĩtuĩke realistic atĩ ĩnyihanyihie mũhũthĩrĩre wa indo recurrent expenditure mbeca cia kũrĩha mĩcara mbeca cia kũgũra mahũa na maũndũ ma mũthemba ũcio thendi ici nyingĩ iria irakombwo rĩ cingĩre mĩrandi-inĩ ya maendeleo thirikari ĩno ya gũkũ no kũhũthĩra ĩhũthagĩra kĩrĩa andũ arĩa marĩhaga igoti andũ a thirikari mũndũ ũraruta wĩra wa thirikari o nĩo marĩhaga mbeca citũ ũgakora mũndũ nĩ andĩkirwo wĩra gwa thirikari nĩaheirwo ngari ya thirikari andũ arĩa marĩ gũkorwo makĩhe andũ maĩ mega mangĩnyua mĩberethi-inĩ o matinyuaga macio magũragĩrwo maĩ maciuga nĩ thirikari hĩndĩ ĩrĩa angĩ andũ arĩa angĩ kũrĩa nginya Kĩharu matarĩ maĩ ũhoro wa economy kuga atĩ nĩ tũraka factory atĩ twĩke atĩrĩ arĩ ciandĩke mawĩra ĩyo nĩ economy ĩrĩa yetagwo top bottom and it was proved gũtirĩ ũndũ ĩngĩruta wĩra gũtirĩ factory ũngĩakĩra andũ ahũtu the first thing ya gwĩka atĩ economy nĩ andũ mambe twambe tũmenye we are food sufficient twambe andũ aitũ mambe mahũne tondũ ona factory ũngĩaka ĩtarĩ na andũ matarĩ na factory nĩgetha ũrugarĩ na hinya ume na he handũ ngwĩtĩkania na Gĩtonga
handu ndetikania nawe Gitonga no nginya tutigire andu aitu ni mahuna no nginya tutigire andu aitu mena ugima mwega wa mwiri na no nginya tutigire andu aitu ni magia mawira nigetha mahote kweheire nikio pira cia president Uhuru Kenyatta na icio inya wa mbere ni food security andu mahune ya keri ni ugima wa mwiri ya gatatu ni manufacturing nigetha andu mahote kugia na finance ide timega tarakademere tondu kwanja aturia na ndugacoke ugaaturia ciuria auragia MP uri ngure baracia bwana ndarora o haha ndaino kaga gicagi uyu bareretwo karima yetu kia njege mukangu Mheshimiwa Kimani riu ni ndaigua kiugo horo wa pila na ndacoka ndaririkana kire ndu tukona nginya pila igitagwo editorial na pila iyo muthenya wa muthenya na muthoni wa mukiri kiambe tuhutirie kidogo mohoro pila ino yake ya editorial tucoke pila ino ya gwakiriria development no ya venga haha